matoi. Muriega Kayo muriega. Muriega. Jesu muada. Gai. Agora, Jesu. Ui. Ui. Togo ikatia riu. Atiriri. Ndabango na nigukinya marakinya. Ndakwire mutikane ndagika onemo. Don't mess up. Unyita. Don't mess up. Guikara ngimutektaga. Nigukinya marakinya kuikara imuri seti. Ino tutulagia kidoka hau agathebe mutikane na ngui. Until one Ndike twa ne njongire ino ndegwa na ngoro. Ni mwakinya. Haya na gito ndimwetereire. Utwetereire. Nikio muthe tena gathota karia okinyuaga. Ninya muno kiona ngigithia ngithia moko. Na kagunyu. Kagunyu toyo wanjikira. Uga toto twamite. Yes. Niguo kumwe no uguo ngumwiraga atiriri kwa cibu ni turetwo. Nigetha at least kwina musando rahe. O ndio wajira na thimu. Igire tocio ngukwiraga. Tutigigere maciondo. Kana kwenda tukonia. Tukoni. Ni maiko mapakite. Makaba mapakite. Tigo tu tena tatahagirie na mekeke. Kira tugwika ni riri. Kiria mundu akinya ku window ikibango ri. Mundu ethagwo mundu wake wa bonda. Riu ngwika atiriri. Ni thie nyandikithio ria. Nyandikithio mutumia uria. Wa mundu. Tuthia na kanitha. Na kuria ndiro atiriri. Akuru ni mekumenyeka uria mekuheo no mundu tugathi kwandikithia mundu we witware mundu ugiriro. Ii mutumia ucio akirwa ithe mutemenya ni nikire kuguru wema. Na niwe wi hau mbere banga maundu. Atiriri tondu no ithu twi haha ri. Ora no tuge ni ho tuoera ri. Acio. Oco ni maita mera ni mera. Ena andu atongu. Mobi. Ni awiti mundu kuthanya ni ndenda kuoya mirigo iri. Ni uti mundu ndirioya ni ndenda mirigo iri. Thiwe wekiwe haria. Ngira ndi kwenda corruption. We tiga uri mona mwendo gukinya na kimundurume kiu. Cifu. Riu urenda. Huthira raini ino. Huthira raini ino. Kagure niki mundu autura kunagira maitho hana ndohata kumuria. Tutige kuthira hati. Tocoro. Mundu wa nyumba. Ndakwa ndamuhurire hao. Maugaga ni wana walijua mimi ni yule. Na riu kiuge ni atiriri. O kaundu kau noko gatumire murwe. Akiriri ni kwaga kuthagite na cothagite yo. Na hatiari kiria. Ngakora mathikire karugano kau wega. No undu ni atiriri. Mutumia ucio we ni muthogothi. Ndamukire. Ona murumi ugaga atiriri. Ni uyo na kono ndabota gutigana nake ri. Athaka ngutigana nake na Ngai ikare ari Ngai. Ndirakwira. We, ndaiguire murume ri. Ucio ni mucogothi muno. Murume atinukaga icio. Inyanya. Ni kuinuka tondu riri. Na we atirire ke ruthi ngore ku ni kuhorerire. Andu ni makomire. Andu makomire. Na ni reke nguire. Mutumia tocio. Ora kwanza ndwe mundu murume cio wake ni mundu maguta. Hadi samu. Hadi samu. Ndirakwira atiriri. Anjira atiriri. No ende kuhikia nduga atiriri ona tena makadi uhikagio kai ate weka gatia mawe ikinyaga maguta akiriguo we ndakuigio ni ucio atakwira ri mbeca no na kwenda rume tiga toguo uwe na kwenda rume we ona ri niki aneta taraigwa guthie bata komenda ni ndimendete no rakuhurira riu komenda ni ndimendete ni no rakweka gacaru gwika atiriri Utige tugo separagira ke hagithiini. No ni atiga noyo. Atugutwiraga githiini. Kumwiraga atiriri. Utwatwita na ihenya ta kurahe na ndundu ratwira. Kumwiraga atiriri. Ali mitwiro ka kugayaniro guku. Ciathi guku. Kwa cifu kana kwa cifu. Kwa cifu. Niki? Ucio ndiratiga. Sini etemetu. Ici ciakiria. Niguane ciathi guku. Tondu twakwithi guku. Misaanda ni mararehe. Thirikari ati ni raugire atiri. Ni rirebagira andu ki? Ni wega. Yagira maritwa ri. Icio wa miminda we ika kana itire ciaka. Kire tocio ici riu iroka tondu. Na imwe ni uriaga kagure. Riu ona ndegi 50 na kiria na iria mugitara ya gibande. Atangana macia ibande na thimu. Riu kiure ni atiriri. Atanga ni cia gutindia mundu wabicia ne ranji. Tutire twanona ki. Kana no urakuhurira. Iya. Ni andu musaada. Tia ni anake urero thimu renge na tondu ni ndiragia na andu acio. Ni marauga riri. Ni ndiragia nao. No mere twi handu bara-ini turi atumia. Ona no urithia na twage kuoera ku wabici tugikuera nginya haha. Tukiora bara. Kwaje tuenda boda. No gate. Boda. Wanapanga. Ni kubanga. Ni mabange.
riu ngauga atiriri tukuma bau na mbembe umuthi njahi na mundu wina mwana irio nyumu ndikihero irio ndinyinukirie mathi gicagi iro na mathi acaguranagira ku icio ciendaga cikanjia rĩu ungumania nĩ tũciĩkĩrĩre ungumania rĩu icio ũkorwo toto mũciarire ũkuo nĩ ng'agura irio nĩ cia thirikari abotige niĩ ndĩrĩ ũkora biũ thikĩrĩria rĩu ngomanĩte ĩno mũraria ũboro wa ungumania we nĩ ũreka ungumania na nginya uria kuria kungi kwa thirikari gweka ungumania rĩ tiga rĩu gwa thirikari ungumanagio ambagia gwaku nyũmba kire tawe rĩu tikuo tondũ rĩrĩa mũthuri athiĩ mbabu ũguo agacoka hau kĩmũbuto-inĩ atĩ we ciende kuona ũgakora tũmagana tũhiarĩte ũgacomora atĩ merĩ ũgatiga macio mangĩ matandatũ atanyua gĩtheka tondũ ndarora rĩrĩ ũrĩa ũratarĩria ngekora nĩ ngenire nĩguo athiaga rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ tiguo njĩkaga nĩguo gwĩkagwo ũhoro wa ungumania rĩ ngarigwo karĩ ko ndĩ nake agĩthiĩ mbabu rũciũ ngiungumanie ungumania nĩ ta rĩrĩ nĩ ta thangari ĩrĩa ũrĩmaga mũgũnda na warĩma ũgacoka nĩkire atĩa nĩcokire tondũ rĩu nĩ ta rĩrĩ nĩ mũini ndĩrarĩo nĩ mahĩndĩ nĩ tũrũgamire mũno twĩke atĩrĩrĩ tũthiĩ kana twambe tũikare o haha ndwara gĩthĩ watiga agĩeterera nene kana atĩa reke twĩke atĩrĩrĩ ũrĩa kagũre ũguo ndwara gĩthĩ nĩ ngũtigĩte mbembe twoe mũtu tũkore meteri nĩguo wega ũtwoere mundu nĩ kĩongo tũratara we mũroki tuoerwo tũgwĩka atĩ gĩthĩ-inĩ reke rĩrĩ reke mũtu ikaregera indo ngĩiywo rĩu gũkũ wathiĩ mĩhang'ara ũrĩa kueta ũtakanagĩria ũtahitiritie ĩno rĩ tondũ twerwo within 20-30 minutes tũrũgamĩte haha na nĩ namba 1 namba 2 namba 3 koguo nĩ tũkwĩyandĩkithĩtie namba rĩu ngauga atĩrĩrĩ nĩ tũmeterere kaira kauri ona secretary nĩ ngũmwĩrĩte anicigi no mũnene wa kũheana okarĩ anicigi ũguo nĩ ndĩse agũcigine rĩrĩ wa gacaru na tikia ũru mũtumia tũnamenya nĩ kire kũgũrũ tũmuoere ũrĩkũ wa jeni rĩu rĩ tũmuoere kũreherwo nũ na twana twake na no me ciana cia mwana itũraga hau nĩngwĩra rĩrĩ kwĩna ngari nĩngwĩra rĩrĩ mathiĩ nako atiamba rĩrĩa ya ũrĩa haya kwa murumu nĩ agĩthiĩ nani ngai mwana kae matũĩ mũrĩega mũrĩega tũgwĩka atĩa rĩu nĩ ndiramenya ũrĩa nokorwo nĩ megũcoka nĩ tũthiĩ kwanyu na nithiĩ gwitũ nĩ ndinamamenya rĩu tũkwĩra reke we atiriri kai mwaki alo ndirakuja atiriri kai moyo gacaru peke yake ndikukwirite moyo nginya warigia warigie mwaki mutigira ki mũkũmũruta kũrĩu nginya ramsamu ĩyo ĩkinye nginya mbeca icio ciĩtio na nĩkĩo ndĩrendaga atĩrĩrĩ ũyũ angĩtio 50 no 50 nĩ mekũruta rĩu ndauga atĩrĩrĩ mũmũthi mũmwĩkĩre kũndũ na ndauga atĩrĩrĩ yes I need to be understood athi thiũrũka mwena ũcio wa kĩanda gĩa kwao aikũrũkĩte na gacira nĩ njwenda ona ndakinyĩte nuthu nĩgetha akĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ-rĩ mũnyite ũcio nĩ mwagonia gonia ndakamenye ũrĩa kũrathiĩ sawa lakini fanyeni kazi hiyo pesa lazima itoke kuu until icio mbeca itumwo hello no thikĩrĩrie ũkamarekia mbeca icio ciatumwo na gathimo kau goke right
nilio kamarekia haya kimaige wega na makunyango biũ ni marumo tũmĩthia-inĩ twa nyondo hau niho makiraga makirĩkĩki na magĩtia mbeca icio rĩ makakorwo marũmĩtwo wega sawa okay Hai. Hai. Sasa. Poa sana. Karibu. Asante. Unaona kafiti? Hai. Bora kula nini siku hizi? Kasijui. Sasa niambie basi. Sasa nilikuwa nataka epikangu kalinifungulia TikTok. Nataka kuingia TikTok. Na ndiragereire kuhumihũthĩra ta makade mũreme. Ũraremĩrwo nĩkĩ? Ndiũĩ. Takinya. Sorry. Ndũkĩamĩrwo kĩrĩmũ. Sorry. Atira hũthĩre. Wa. Kama kana mete nĩ kũhũthĩra biũ. No gwera hiko gacoke keiga. Ndakwĩra thimũ ĩno ĩna kĩndũ gĩtagwo Trojan horse. Ati Trojan horse. Trojan horse. Runo Trojan horse ĩno. Trojan horse ĩno ĩrĩaga kĩndũ gĩtwo motherboard. Motherboard ya thimũ. Unaona? Rĩu nĩkĩona waigũra TikTok uguo rĩ. Unaona? Wanda igũra TikTok. Ikauma. Unaona Igũra TikTok rĩngĩ, no tigone. Tigone. Yaigũra TikTok, ĩno TikTok, ĩgakatha. Ikauma. Ina kĩndũ gĩtagwo Trojan horse. Rĩu Trojan horse gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ risky ta Trojan. Nĩ ta virus. Unaona? No mũndũ agĩka virus ya mwĩrĩ. Rĩu Trojan horse ĩno ũngiga thimũ mũko ũguo, thĩinĩ thimũ mũko ũguo. Ikarakare hau ũguo. Yaje kuruta urugari ucio. Urugari ucio nĩguo ũtũma mũndũ agĩe na virus thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Unaona? And it is very risky. Rĩu Trojan horse ĩno guy. Rĩu gwĩka atĩa? No teire thimũ ĩno. Ndĩmĩte biũ. Ũmĩte biũ. Na ndĩngĩkũhe ndũngĩthondekithĩria. Ĩgora gũthondekithia. Ĩgora no ĩthondekeke handũ ha. No ĩthondekeke. Yes, nĩ gũthondekeka. Ũmenye rĩu kwĩna ndawa ĩthiage gĩkĩro. Wĩtagwo flashing. Nĩ ndawa ĩkĩragwo cia flashing unaona? Ithiage ĩgathambia motherboard kau wega. Unaona? Ikaruta kĩrĩa ikaruta virus icio thĩinĩ wa thimũ ĩno Koguo ndĩrenda atĩrĩrĩ. Ifurashagwo na kĩndũ 7,000 no ndĩna best yakwa ũngĩmjanja mũno ngĩmũhe 4,000 rĩ no athondekere rĩu no ifurash no 4,000 inya tondũ kanyamũ gaka ka virus gaka ũguo no nginya kwĩ handũ gegũkinya gakorwo geso kathika development pio to makinye hang nĩ hang mũno nĩ nginya kija kwaje kũhang nĩ gona kũhiũha aca ndĩrahiũha search no nĩ hang nila hang. Shit. God. Ino nĩ girinya. Na wĩke tondu kwena umenye wĩna kana kanini. Nona kana ũkengemenyita ũguo kamera ũrĩa ũguo. Imagine itakwĩra kuwa transmitted. Itakwĩra kuwa transmitted. So nataka Kani kitu ndĩraga twarĩte thibitarĩ ndĩrero kena thĩna wa maitho. Gai. Nĩ kinyukia thĩna wa maitho. Imagine. Nĩ virus icio. Rĩu ndĩkĩra kera thĩna ũrĩkũ. Ndĩrero atikarora kĩndũ kĩna ũtheri mũno. Wena kubasi ni riski. Ikatiriri. Orugwete neri. Hegiri sigana? Inya. Ndobera singi ginya. Usoke we thimu eno. Guthire na wa food. Ameke flashing. Ameka flashing ni guthambia na madawa macio gwe. Ameka flashing ri. Asokeriwe kete. Asokeriwa. Ajoke. No rugute kindu ona kimwe ya kuthikura. Please. Ginya todo. Ni kung'ang'ana. Nduri na bicio. Ndinacio no riu ngutigite. Wĩra-inĩ nĩ ngũthiĩ ngĩre ngũrĩhĩre. Ndũkikiria mbeca tondũ thimũ ĩno nĩ risk nginya ndĩratiga nginya kũmĩhutia. Ngai uruona ndakĩigua guoya wayo. By the way, risk mũno. Sasa nitaenda nayo waje. Sasa itabidi uniachie simu. Niachie. Ndũkĩreke thije the pesa. Please do the pesa. Udigere sasa. Nĩgũkũbarĩkĩre within no time. Sawa 4,000. 4,000. Ndũgaikare. Sawa. 4,000. Seriously? Simu iko na virus gani? Rashari! Hebu kuja nikwambie. Yes. Unajua mpaka nimeona registration ya TikTok hujatoa. Inatoangwo aje? Unajua nimekwambia ni ndio kuhudhira nyamu hiyo. Ona tindira higurire. Kwena the reason to my itena higo kapiore ndio ndo kwena ndona rutabio cia TikTok.
kon nenda TikTok na TikTok eda ngiri Facebook na unenda gutire kenda kareta apps yothe Facebook ne ngiri 3 TikTok ne ngiri na Instagram niko na Instagram ni apps yothe Instagram ne ngiri 3 nayo niko guiko ka ngiri 10 na igiri na plus iria nya ngai 16 we na icio ni kuona tha ici ni kuona ndungia niketha kuhingurire una nginya video cia andu mana kuria ungiahe nginya kiroko ngoro ndagwethera pesa umenye riu ri thina wayo niguo epailaga no tu urahingurira niguo ndona ta trans ndona ta kuri hatha icio riu ri wonaga wina bia ciga kana tumire ogwo tuthi tuona iria ikuoneka uthi nacio sawa tumirania ngie nguhairia iwira-ini icio igiri urikirigo cikiroko sawa niko no mbuthio ka sawa